Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Mathomo 15 kamuhari ka 22 nginya ka 31. Nao Mathomo na athuri a kanitha o hamwe na andu othe a kanitha makiona ari wega mathuri andu kuma gatagati-ini kao mamatume Antiokia hamwe na Paulo na Baranaba. Magigithura Judasi uria wetagwo Barasaba na Sila aria mahetwo gitio ni aria metikitie makimatuma na marua maya. Atiriri, ithui atumwo na athuri a kanitha o ithui ariu a ithe wanyu nitwamugeithia inyui andu a nduriri ariu a ithe witu aria mukoragwo Antiokia, Syria na Kilikia. Nituiguite ati andu amwe kuma kuri ithui ni mamuthiinitie magakimurakaria na morutani mao ona tutamathite meke uguo. Twarikia kuiguithaniria uhoro nituonete ni wega tuthure andu tumatume kuri inyui mari hamwe na endwa aitu Paulo na Baranaba aria mekirite mioyo yao ugwati-ini ni undu wa Mwathani Jesu Kristo. Koguo nitwamutumira Judasi na Sila aria mekumwira na tunua twao maundu o maya turamwandikira. Amu ithui turi hamwe na Roho Mutheru nituonete ati ni wega twage kumuigirira murigo ungi munene gukira maundu maya magiriire. Mwithemagei kuria kindu o giothe kirutiirwo mihianano, mutikareage thakame kana nyama cia nyamu cia gwitwo, na mwithemage umaraya. Mugithema maundu macio ni mugwika wega. Tiguoi na wega. Riria marikirie kugirwo horo magikuruka nginya Antiokia magicokaniriria andu aria metikitie hamwe makimanengera marua macio. Nao mathoma magikena ni undu wa mataro maria mataritwo namo. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 57 nario icokia tugucokia ta uu: Nigugucokeria ngatho Mwathani ndi gatagati-ini ka andu. Nigugucokeria ngatho Mwathani ndi gatagati-ini ka andu. Ndingĩenyenyeka Ngai, ndingĩenyenyeka, nĩngũina na ngũgoce. We roho wakwa arahũka, arahũkai kĩnanda na ngita, nĩngwarahũra riũa. Icokia: nĩngũgũcokeria ngatho Mwathani ndi gatagati-ini ka andu. Nĩngũgũcokeria ngatho Mwathani ndi gatagati-ini ka andu, nĩngũkũinĩra nyĩmbo cia gũkũgoca ndi gatagati-ini ka ndũrĩrĩ. Onania unene waku Ngai kũu igũrũ na riri waku gũkũ thĩ yothe. Icokia: nĩngũgũcokeria ngatho Mwathani ndi gatagati-ini ka andu. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ndimwitaga arata ni tondu ni ndimumenyithitie maundu mothe maria njiguite kuma kuri awa. Aleluya, aleluya. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Johana 15:12 nginya 17. Yesu akira arutwo ake atiri: Rĩathani rĩakwa nĩ rĩrĩ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete inyuĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene gũkĩra ũyũ, atĩ mũndũ no arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, mũrĩ arata akwa. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata rĩngĩ, amu ndungata ndĩkoragwo ĩkĩmenya ũrĩa mũmĩathi wayo areka. Ndĩmwĩtaga arata nĩ tondũ nĩndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte kuma kũrĩ awa. Ti inyuĩ mwathurire, nĩ niĩ ndamũthurire na ngĩmũtũma mũthiĩ mũgaciare maciaro maingĩ marĩa magũtũũra. Nake awa nĩ arĩmũheaga kĩrĩa gĩothe mũrĩmũhoyaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa.
ndakĩmwatha atĩrĩ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Wendo nĩ rĩathani na ndũtaragĩrwo thogora, na Yesu atwĩra atĩ twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa atwendete. Nĩ arutire muoyo wake nĩ ũndũ witũ, na kũgerera ikua na iriũka rĩake agĩtũthura na agĩtuora rũri rwa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Kũrathimwo nĩ ũrĩa ũmenyete atĩ nĩ mũrata wa Kristo na agaikaraga na wendo na agekaga maũndũ marĩa mega na ma ũthingu. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.